Mihango ya kuungania mawoni ma muingi kaunti-ini ya Murang'a itabanĩirio thukuru-ini wa University ya Murang'a mathaa-ini ma rũcinĩ gũkĩamba kũgĩa na nditimũrano gatagatĩ ka arĩa maranyita mbaru kũhagũrwo gwa gacagua na arĩa mataranyita mbaru ngari ĩgũkuĩte maratathi ma kuuma Gatanga ĩgĩtharĩkĩrwo na maratathi macio gũtarũrangwo gũtarũrwo maratathi makundi twaregana na imprisonment ya gacagua nĩ twaconoka mũno na arĩa mareka ũguo ni atongoria methini wa Murang'a ukurehete maratathi ma impeachment ya rigathi wa gacagua mari andu agatanga maraigite ni maregana na impeachment ya gacagua no gukinya guko na marike gutaruranga maratathi maitu gicanja magike kyo ire ihinda inini na mihango eno yatwarithio na mbere yo wega mundu wothe wi thini wa horo niyo ukorwa gicaina auga kana gacagua ni aguthie kana ndaguthie kogwo gutire mundu uhuriro gutima na haro guko we are very peaceful na marekia no guthie magithire ni maoni makwa mauma gacagua ni athie na atakinyete gwake mucie acokie mburi ciene ni twonire akiruma uhuru ni twonire akinyururithia uhuru akimwagithia gitio ucio ti mundu tungikinya makinya make mubunge wa Kangema Peter Kihungi nake gutongoragia muingi gicikoini kia ubunge gia Kangema guku nake uria wari gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria akiuga munini wa president Rigathi Gachagua niwe wiyenjeire iriku thaici mundu uria munene twinake ni Rigathi wa Gachagua thiini wa Kirima no cio guguo ithuothe ni twathira ni sawa ucio guguo ithuothe Kogwo kwenda kumwira tumiririe oguo tukumiriria na ithuĩ tũtirĩ iguoya namba ya MPs arĩa arenda ti aya gũkũ tondũ ndakwĩra ona tũngĩmũhe ithuothe acio 260 marege kũmũhe arendwo 233 kana ikuĩrĩirie hau athiĩ kũu ona tũngĩmũhe ithuothe tũkĩrĩraga nĩwe gũthiĩ Ngĩribotera Inooro TV kuuma kaunti ya Murang'a rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnũthia.